ni guka guku endikuota na governor wewe wa governor wa gatatu guku Kiambu na ni waririkana Akurinu matire meto guku ringi wakana sorry we governor wakana na matire meto kana muri mweto ni mutimona makimwitia kura na kuria makamwira ukai turumanirire wagatwira Akurinu aingi nigetha meki atia. So your excellency, hiyo ni mambo mzuri sana your excellency, na mimi ningeomba governor kama kiongozi wa bunge ile ninaongoza, tukimaliza hii mambo yote tuitia Akurinu wa yaguku kana tiguo twarikia igongona rĩa munene tutina twarikia wega twitane nigetha governor mwarie nake riu kinyumba andu a Kiambu kana tiguo ndimutigoka nimugoka tondu governor Akurinu nigetha magitire githomo kiao no nginya makorwo na cukuru yao kana tiguo andu aitu nigetha gwathie ona korwo ni tukumiambiriria magugu athondekire barabara guku Githunguri na nĩaririkanagwo governor no tuike governor wa Akurinu no amambiririe kaundu kana meguthie na mbere kana tiguo thia utiega na niturakena muno ndaigua raini ni yakururwo nie gura gwitu thika ni njua Akurinu maugaga nie ni mahoire twina mburu twaturaga nao na mauga ni raini ni yakururwo ni atia nie ndamenya ari eri no akumiona no ndamenya iki iho koguo ni kira ingi muhoya maundu mau mothe mwahoya nie ndigũcokera na ni mario no ithui ta mbunge ya Kiambu sisi na governor ni kama kidole na pe si mmeona MCA wote hapa na wamekuja kwa sababu ya governor na wageni wake. Kwa hivyo wakati mnaombea governor nyinyi mnatuombea na njua nyinyi mnaomba tunakuwa pamoja. Your Excellency, nikimalizia iko profesa mmoja leo wa pale KU ameweka gazeti mzima anasema ati hospitali za Kiambu na yeye amefungia watu pale watu 100 pale watu wanalia usiku na mchana ndio achukue pesa. Kwa hivyo tunamuomba huyo profesa Kiambu County sio extension ya KU. Kana tigwa ndo itu. Sio ni extension ni kweli ya KU. Hatutakubali atumiwe. Wale walikuwa wanatumiwa wote kupiga governor wamemalizika. Sasa huyo ndio tumebaki. Tumesema asi na tunajua maprofesa na hiyo njia. Maprofesa tunawaheshimu sana. Lakini leo hiyo matamshi ya profesa tunataka kukondemn na tumwambie kiti ya governor ni 2027. Angonje. Akitaka siasa atatukuta tuko chonjo. Sasa governor amesema tufanye kazi. Lakini mambo ya kwenda kwa gazeti anatumia pesa mingi, anasema sijui Kiambu kuna ndawa na yeye mwenyewe ile shule ndiyo iko shinda. Mtu na hospitali no yaha. Hiyo hospitali imefungia watu kabisa. Watu wanalia hapo usiku na mchana. Governor juzi amekuwa anaandikia watu barua wamsaidie na hawezi kubali. Kumbe hata ni siasa anapiga na hospitali. Kwa hivyo wajue ile KU sio political party. Hiyo ni shule tunaheshimu. Kwa hivyo tumemwambia kutoka leo mambo ya Kiambu yakome na Kiambu sio extension ya KU. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kana tiguo. Sasa nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu His Excellency the Governor wa Kiambu. Karibu Excellency. Iga makofi ndio hiyo. Haya.
Thank you, Muno. Thank you. Asante, asante. Asante. Thank you, Muno. Chamani witu. Hamna atogorio the a sub county situ na makanitha mothe aria twi haha na nä ndä ratambå atä atongoria ta arä a twä mwena å yå ona mwena å yå å ngä no atongoria kana tiguo andå itå koguo nä ndamå tambå ra inyuothe o kanitha o ngathä ya må ndå ä rä enayo majority leader witå deputy speaker witå hamwe na MCA othe na arĩa tũrutaga wĩra. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu na arĩa me ndũgũ. Thengiũ mũno. Njokie ngatho mũno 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 chairman witũ nĩ ũndũ wa mweke ũyũ mũtũheire wa gũikara gĩikaro gĩkĩ na inyuĩ. Wa mbere to kwaria mĩario ĩrĩa twaria tondũ nĩ twarĩtie mĩario mĩingĩ, no ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ nĩ twagĩa na mweke mwega mũno wa gũthiĩ mbere ya Ngai, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno chairman witũ na atongoria othe a kanitha arĩa mũrĩ haha nĩ ũndũ wa ciugo ciothe iria twaria na mũno makĩria mahoya marĩa twahoya. Kiugo kĩu twathomerwo kiugo nĩ ndungata ya Ngai na tũhunjĩria na njĩra njega mũno na twarĩkĩrĩria na kĩgoco kĩega na nĩ njũĩ nĩ kĩrakinya nginya matu-inĩ gĩtarĩ na mbũrĩki ona kĩo. Rĩu mahoya marĩa mothe twahoya ona ũguo twĩrwo haha nĩ majority leader atĩ twarĩirie andũ tũkarĩria ngoro citũ twarĩria nginya tĩri. Rĩu Ngai witũ haha hatirĩ handũ ona mwe hangĩkorwo hatigarĩte kĩhingo gĩa kũgiria mahoya maitũ makinye kũrĩ we na mahinge. Ndĩmũcokerie ngatho mũno. Thengiũ chairman nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa watũgwetera na ngũmagweta na njĩra nguhĩ nĩ njũĩ nĩ tũikarire mũno. Nyambe ndĩmũhoe mũhera inyuothe nĩ tondũ rũcinĩ muoka nĩ nyambire kũgĩa na mĩcemanio ĩngĩ nja. Rĩu mũire ndĩkĩtie mĩcemanio ĩyo yothe na yumwo na bata ona we harĩ wĩra witũ wa ũthii wa na mbere. Rĩu ndamba gwĩcererwo na nĩ njũĩ nĩ mwaikaranga mũgũtũrekera. Nĩ mwatũrekera? Thengiũ mũno. Rĩu haha hatigarĩte ngũhiũhio na ihenya nĩ tondũ nĩ njũĩ na noguo ngũgwetete rĩrĩa tũkwaragia kũrĩa thĩinĩ wa wabici na gĩkundi kĩrĩa tũkwaragia nakĩo gĩa atongoria aitũ arĩa mamũrũgamĩrĩire mũrĩ inyuothe hamwe rĩu na arĩa tũtigĩte na kũrĩa sub county-inĩ. Ndaikara tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩrambire gũtũmana ndĩroiga rekei tũgĩe na mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩrokanĩra rũcinĩ harĩ maũndũ mau merĩ. Wa mbere wa kwaranĩria o tũgĩthiaga mbere ya Ngai na mahoya. Ndĩratũmanire tondũ rĩrĩa mwĩrĩga gũka kũnjaria nĩ ndambĩte ngakorwo nĩ andũ angĩ makarekio makanjĩra ũhoro wa gĩthomo gitũ kĩrĩa kĩnene kĩroka kũrĩa Thĩka, na ndahe ũhoro ũcio ngĩcoka ngĩkĩrwo nĩ ngwenda ũgĩe na gĩikaro na ngĩtĩkĩra tũgĩe na gĩikaro kĩu na nĩ njũĩ no tũkũgĩa nakĩo hamwe na atongoria angĩ arĩa a national thĩinĩ wa gĩikaro na kanitha wa Akurinu, na ngĩrwo ndĩna ageni megũka kuma Naikuru na kũrĩa kũngĩ hamwe na gũkũ Kiambu. No rĩu naniĩ harĩ mathabu makwa ta mũtongoria ũhetwo wĩra nĩ inyuĩ ngĩrora ngĩona ndingĩamba gũikara thĩ gĩikaro na wabici ya national hamwe na kinya arĩa maumĩte Naikuru na kũrĩa kũngĩ tũtambĩte gũikara na arĩa aitũ gũkũ thĩinĩ wa Kiambu, nĩgetha rĩu twambe tũcire maitũ ma gũkũ tũhate nyũmba ageni makiuma rĩu bũrũri wothe magĩũka gũtũkora makore tũrĩ andũ mena mĩbango mĩega na mĩtaratara twĩ rũmwe na kaũndũ ka kwenda kũhingio kambe kahingio moke makore nyũmba nũmu na nyitanu. Nĩkĩo ndĩroigire rekei tũgĩcemanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na inyuĩ atongoria, na nĩ ndakena chairman witũ tondũ nĩ njũĩ harĩ kanitha witũ wa Akurinu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu twĩna andũ aingĩ mũno. O ũrĩa moiga haha korwo nĩ gĩthomo tũgwĩtĩte tuge Akurinu othe moke haha
tungire na andu makiria ma ngiri hakuhi 6 kana 7 tugikaro giki no tureigire reke itwaranirie na inyuĩ atongoria aria muri haha nigetha tugithondeke maundu muthenya ucio wa mweri 25 ugikinya na ithuĩ tugakorwo twĩbangĩte tugathondeka maundu maitu tondu Kiambu uthii wa na mbere na mibango ĩrĩa mĩega turabanga to ya gĩthomo na gwaka mathibitari na gutwara ciana cukuru na kuriha basari na gwaka thoko na thitima na maundu mau ona ithuĩ enyewe maundu maitu ma makanitha-inĩ ma ngoro citu na muturire na wĩtĩkio ona muno nginyagia tumabange riu nikio tondu mukiri andu akwa riu kungigituika ati wabici ciothe na Akurinu aria angĩ moima bũrũri wa Kenya guka muthenya wa national makore ati governor wa Kiambu ndoĩ kubanga Akurinu wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona niĩ nĩ ndingĩaga gũkua thoni cia mbere nikio tugĩte tũgĩcemanie nyambire kĩgwete o hanini chairman wa youth asanti nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa watũgwetera na he maũndũ arĩa mega na mabata nĩtwahehanĩrĩra haha na atongoria me haha chief of staff wakwe hau thutha twina mheshimiwa Mburu mheshimiwa majority leader na Njiru riu haha twerana hau he handu nitugeretie kuhe a youth maigana ona twina o meguku Githurai angi makorwo ngari-inĩ citu wa youth hau haria mwagweta na nitwagwetera no atongoria angi hau ni ngucoka ithabu-ini nigetha tuone ona andu akwa ni ngoka nigetha tumurugamirire na maundu maria murenda gutho na niĩ ndĩkĩrĩru muthuri wana kirera ciana ndĩkĩrĩ ona youth ona nĩ nginya nyũmba nĩ njũĩ nawe nĩ ũndũ wa mĩario mĩega watwarĩria na atumia nĩ tũkũ twarie na inyuĩ ona mwenda gũka mũrĩ inyuothe okai gũkũ kwa gavana kĩharo gĩkĩ nĩ kĩnene ndĩ tayari ndĩmweterere mũke tũcire tũrĩkanĩre na tũteithanie na inyuĩ rĩu koguo kau kaũndũ nĩ tũgũthondeka challenge wa youth nĩigire atĩ twamũhega kũrũe na tũcaũ makiria kuringana na especially mĩario ya chairman witũ nĩ ũndũ wa na tũhoe the cia Akurinu wa Kenya igoka gũitĩrĩrwo kaunti ya Kiambu muthenya ũcio na ndĩgĩkwĩre chairman witũ nĩ ngoka nĩ ngerehe nĩ tũgoka tũgĩeterere mũnene nĩ tũkũigua mathaa make na mũbango wake na niĩ ngoro ndĩ kũu ndĩ mũtongoria wa kaunti ya Kiambu na nyumũkire mandungata cia Ngai na mahoya mega nigetha kaunti ĩno itũ ĩthiĩ na mbere hamwe na bũrũri wa Kenya maũndũ mothe manyu marĩa watũria chairman tũgũikara thĩ rĩu na kamĩtĩ ya kwĩra tuma nayo harĩa tufange uhoro wa transport ya nyu ya kuma sub county or sub county nigetha mugoka tutingĩgĩũka ningĩ tũke tũcererwo twacererwo nĩ arĩa moka gũtuĩke atĩ ithuĩ atĩ aingĩ aitũ me mĩciĩ na ageni nĩo maingĩha gũkĩra ene nyũmba kana tiguo andũ aitũ koguo nĩ tũkabanga nigetha mumĩre tũmũteithie njĩra ya gũka tũgĩe na gĩikaro kĩega kũrĩa Mount Kenya Pavilion na mahoya na nĩ njũĩ nĩ magakorwo marĩ ũguni harĩ ithuĩ tũcoke tũrĩkanĩre tondũ wanjũria ũhoro wa arata nĩ ngũbanga ona ngwĩciria mwagĩũka no mwake ona ndĩkĩna arata githĩ ona matikĩrĩ haha
MCA itu na tongoria riu hindi tugacoka tugucie riu angikinya nene tumarehe kinya kundu kuriku nigetha giikaro kianyu gikorwo kina riri mwega haria hagakinyirira gucira maundu maria togwo ni gucira nigetha tumenye atongoria aria tukanyitana nao kaundu kau ndagweta kegie guthondeka uhoro wa Mount Kenya Pavilion giikaro kiu kanyitanite nginya na maundu megie angikorwo ni hari hema cikendekana kuu chairman koguo mutikagire na wasiwasi mothe ni ndanyitithania riu ona twaikara tutigugikao tuikarite na kamiti ino na tugicire nginya uria andu magagiikara na uria gugakirio nigetha menya angikorwo heto indo turutitwo hatigakohe no tingiaru wamatangie guku ni tukavanga wega nigetha tugakorwo twina muthenya wa uhotani na kiungano kia uhotani maundu megie announcements ni ngwira mundu wakwa wi haha wetagwo Njuguna na Ngirithi na aria angi mwi haha kuma muthenya wa rucio ngari citu tondu gutire sub county tutari ngari orona imwe kuma muthenya wa rucio tukiuma haha tukubanga na chairman atuhe mundu uria ugukorwo akiaririo thiini wa sub county nigetha riria murenda guthie gutangatha kwambiriria rucio mutuhe program tumuhe ngari ciothe gutire ngari itari loudspeaker cia kwaria twajie gutangatha nginya mweri 25 koguo ngari cio ni mwenda kihenie cia gutungatira andu ni ithiaga igateithia hinda kwina mohiki kwina mathiko kwi maundu maria mangi mothe tha ici ndina ngari hakuhi 20 heanite cia gutungatira andu a Kiambu na nikio ringi muiguaga ngikiaria ngikira andu aria meciragia ati twambiriria wira wa utungata twa 2004 niguo ndaheanire ngari icio na ikoraga yathira maguru na yathira maundu maria mangi na engine koguo utungata wakwa ta Kimani Wamatangi hari inyue ti wa gwitua kana wa guka gucaria giti muririkanaga murathurire mwaka wa 20 ngari icio ngiciheana mwaka wa 2004 ciatungatire miaka 9 itari ndathurwo na kuma mwathura riu itungatite miaka ingi 12 kuma ningi mwathura itegutigitheria matimenyaga na ni wega chairman witu tumwire tondu ona hari youth team witu Kimani Wamatangi maguthomithia ciana kothi cia computer mwaka wa 2005 itari ndathurwo na mashukuru 50 thiini wa county ya Kiambu o itura na thomithagia ciana free heanaga computer gutari marihi ngari harimu ngekira internet ngariha maundu maria mangi nigetha ciana citu cithome computer koguo ri ona ciana citu cia chairman cianyu atongoria maundu maria magirire magithomo gia computer ukoria haria cukuru wa computer ri wa Kimani Wamatangi ciana itirihagio ona imwe noguo niguo tugithiaga nigetha maundu maitu magithie na njira iria yagirire riu koguo njoke ngwete ati chairman nigo kuri atongoria itu a makanitha na ninjega kwaria miario haha hindi ingi tondu hindi yo ndaragia haha na gutuka nitucoke tugakinya makinya ma guthie na mbere twaragia na AIPCK hindi yo turikitie kwaria na angi metagwo AIPCA na twarikana na chairman na atongoria aria angi twi kuria thiini ndamera tungibara ithuĩ riu twi wa Akurinu makanitha maria mangi mothe ma PCA AC